wa ngũrĩ ati wa makeri aca no rĩtwa nĩ wa kũrĩa ngũrika na ti mũndũ mũkũrũ nĩ rĩtwa rĩa liftirwo o ũrĩa rĩhana kuma kwĩ mũtuo nĩ mbĩmbĩ o nini. Oh, is a young lady. Yes. Na kũringana na andũ a kũu ngũrika-rĩ mũno Jesse-rĩ okorwo nĩ gĩkombe gĩa ũthaka na riri-rĩ nĩ akĩrĩ nĩwe ũinagia gũtũ. She leads, others follow. She is a favorite amongst the young men. Yes. Wangũrĩu. Yes. Shipphira. So consequently, makĩmwĩrirĩria kumana na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa hau ndakĩgweta-rĩ makagĩa na kwenda mwana ũrĩkũ? Kwenda mwana ũcio. Yes. Nake-rĩ nĩ nyarari nyanya ya iganjo gũtirĩ ang'athũkaga. It happens, especially given the description. Yes. It happens a lot. No, actually, the young men in the village apportion blame to the family gatekeepers. Nĩo mekĩraga ihingo. Apparently, the father of Shipphira is a non-violent man. He is known for war and battles. And he has threatened with death several young men who have shown interest in his daughter. Yes. So he is a gatekeeper and is always seen hovering around aimlessly with a sharpened machete. A machete-wielding man roaming the village. A machete-wielding mercenary. In protection of the daughter. Yes. His cause, just the daughter. The returning young men around. He has actually issued warrants against young men salivating for Shipphira. Apparently, according to the village in Gorika, they say that family has a vision of what kind of person will marry Shipphira. And the young village men are nowhere near the threshold. Sasa kuna mtu alikuja huko beũ njĩthĩ muma ũcio-rĩ wenderio guo ũcio othe-rĩ rĩu nĩ maracokia rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrahania ta waku nĩkũ rĩu proper. Yes. He meni ahetwo contract hau mũndũ ũraka mũkawa mũnene. Yes. So this young man inherited the company from his father. Yes. Oka rĩu nĩ mũkandarathi mũnene matiĩka project nini. So he's a wealthy young man. Yes. Ũguo gĩkĩ ũndũ ndaikaire ũru. Yes. And his money was able to convince Shipphira's father to put away the machete. Wĩtigĩre mbeca. Mbeca nĩ iratũmire ithe wa Shipphira aige rũhiũ thĩ. The young villagers are hating these wealthy men. Nĩkĩ? Tondũ rĩu kũratuĩka nĩ ũramatunyũki. Tũramatunyũkithirie. He moroneka gatangĩcinda gĩkombe. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrakunĩkirwo wothe. O harĩ mũvillage ũramĩkĩte strides. Tondũ Shipphira-rĩ rĩrĩa mũkandarasi ũcio young men oka kũrora project-rĩ nĩ aramũthiũrũrũkangia kũu guothe na Ford Ranger ĩrĩa ĩtagwo Raptor. Yes. Aya nĩ agĩkunĩka jesi ya ituura. As is common in the rural areas, nĩ marakĩhete wendo ũcio kĩmera.
Billboard-ini maramutaragira matuko. Well, they are surprised because it is now 7 months. Na andũ acio nĩ maraonekana o muthenya na ikerekari. No wendo ũcio ũreka atĩa? Ũrakũra. Rĩu harĩa maronia nao, the battle belongs to the Lord. They gave up. Nĩ kũrarĩ na birthday ya Shipphira Wangũ. This village damsel. Yes. The inimitable beauty with the dimples and the height and the sway with the voluptuous body. And she walks with the sway of the palm trees being swept away by the wind. When she passes, it's like a gush of fresh air. And young men go bonkers. Na bali desivira. Na neo maroni atri. Where the bar has been set, bara yo twatigira ke. Yehova. Muroi bara munene. Ota go. You see, this upstart of a contractor. Ararehire andu na no ngũrika gũtiko Billboard arathondeka structure ya Billboard nĩ aracuria mbica ya Shipphira hau na arandĩka happy birthday my love. Ucio nake nĩ kũrũria ũru. You want to make other young men look like they know nothing. No, he andũ gathiaga nĩ twamuohora. Rĩu Shipphira's father has now relegated his previous role of protecting the daughter. He is now wielding a machete, protecting the Billboard. Marenda kũmĩcururia. Anake mathi hau makĩgwa mauti-inĩ. Wera we! Athia gaka. Bai mwĩkinyerie maĩ mũgongo. Watanjogu. No andũ acio nĩ watuĩka favorite kinya mama weri. Na baba mũnini wa Shipphira rĩ. Nĩ maramwĩra atĩrĩrĩ. Shipphira. Enjoy ũtuĩtwo mwarĩ wa maitũ. Rĩu rĩ. Nĩ ũkwaria na mwanake ũyũ mwĩna ndũgũ nake. Angĩkorwo ũhoro wa birthday wa Hira rĩ. Andũ a handũ hau hagĩikare ũguo rĩ. No twĩkĩrwo no korwo tũkũhũrwo mbica ĩmwe ya mũhĩrĩga. Group photo. Kũndũ gũkũ nĩ tũiragwo. Nĩ Ngai ũrarehire kĩũndũ gĩtwarahũre. Nĩguo. Rĩtwa Shipphira Wangũ mũcoki kwanja mũcoki ichama itu. Nguru rĩrĩ yarĩ gũkũ mũthekuo rĩ. Nĩ tũcokeirio. Rĩu warie nake. Tũcurio handũ harĩkũ? Handũ ha. Wĩna mamiguo. Onokorwo nĩ mbica ĩmwe ti mũndũ yake. Tũnyitithanie ithuothe mbica-inĩ. Yes. Na andĩkwo hau the Kĩrĩvas. Andĩkwo kĩũndũ ta rĩrĩ. The Kĩrĩva welcome you to Ngorika. Yes. All wishes you safe journey. Yes. Kana wandĩke the Kĩrĩva tell you speed kills. Shipphira jesire. Nĩ ramuohorire. Nĩ roire moko igũrũ. They resigned to fate. They said oria igũrũ rĩrĩka atĩa? Rĩrĩenda. Rĩrĩathana. Ogie bara yo nĩ anene. Nĩ yatũkĩra na yatũkĩria hinya. Yes. Apparently ona tigane kũrĩa ũtangĩhinga maitho gĩtwara nduthi rĩ. Nĩ maraigua ta mangĩhinga makĩhĩtũka. Makĩhĩtũka. Matikone Billboard. Nake ithe aramĩrangĩra na rũhiũ. Yes. Now they are understanding how colonialism used to work.
Move on hau niagera na kengero. So in the quiet highlands of Gorika, the Arab lands of Gorika, a young man lie destitute after one of their finest was in a hostile manner. They are converted. Snatched from them. They hate billboards. And big money. Yes. Shipphira wangu. The happy birthday. Yes. My love. Yes. Kwaje ha my love ni hohara magmani. Yes. Era iko bila moteiti.